Ndakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamwe kangi Ngai witũ atũhe twaranirie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno itũ ya rwega rwa mana, na tũrathiĩ na mbere na ũrutani wa ũrĩa tũngĩrĩkia tũrĩ na hinya kana ũrĩa tũngĩrĩkĩrĩria wega. Ririkana gũtirĩ bata mũnene wa kwambĩrĩria angĩkorwo ndũrĩ na mũbango wa kũrĩkia, na gũtiramakania wambĩrĩirie atĩa, kũramakania ũkarĩkia atĩa. Nĩkĩo tũrarora atĩrĩrĩ, tũngĩrĩkia wega atĩa, tũngĩrĩkĩrĩria wega atĩa. Ĩĩ nĩndĩramenya nĩ tũrorete mũthia wa mwaka, nĩ warĩ na matanya, nĩ warĩ na merirĩria ngũrani ngũrani, na hihi wacũthĩrĩria nĩ ũrarigwo Mwathani kaĩ gwathire atĩa. Na nĩkĩo tũraria ũhoro ũyũ wa kũmenya atĩrĩrĩ, tũngĩrĩkĩrĩria wega atĩa. Kiumia kĩu gĩthirĩte tuonire atĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wega no nginya tũ make sure Ngai nĩ part ya kĩambĩrĩria gitũ. Na rĩrĩa Ngai e part ya kĩambĩrĩria gitũ hatirĩ na nganja no tũrĩrĩkie wega. Na to ũguo nĩ twacokire tũrorire mũthenya wa ira na tũona Ngai akĩaria na Jakubu, akĩmwĩra Jakubu maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ti mũndũ wakũrogire, ona ti mũtino, ona ti atĩa, nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ hamwe nawe na ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga, ndĩrĩtwaranaga nawe ikinya kwa ikinya, ĩrĩa mugaga unyo kwa unyo, ngũtwarana hamwe nawe na ndigagũtiga kinya rĩrĩa ngarĩkia mĩbango ĩrĩa ndĩrĩ nayo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ũgĩe assurance of my brother atĩ gũtirĩ kaũndũ kanini kana kanene kahanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai atetĩkĩrĩtie kana Ngai atakũbangĩire. Reke ngwĩre no ũrĩkie na hinya, no ũrĩkĩrĩrie wega tondũ Ngai nĩwe ũratwarithia mũtũrĩre waku. We wĩ ngari ya Ngai, aragũtwarwo agagũtwarwo na makĩria rĩrĩa twa submit. Nĩnyendaga kuuga ũguo nĩgetha ndũgagĩcirie atĩ graph nĩ yacorirwo. Ĩhĩ graph ĩcoragwo rĩrĩa waneana mũtũrĩre waku kwĩ Ngai. Rĩu waneana mũtũrĩre waku kwĩ Ngai, reke ũtwarithie kũrĩa mũgagĩka atĩa, kũrĩa mũgagĩthiĩ. Na nĩũrakĩmenya mĩbango ĩrĩa ĩkoragwo nayo ya mũtũrĩre waku nĩkĩ, nĩ mĩbango mĩega. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, tũmbĩtwo harĩ na gĩtũmi. Ngai ndatũmbire tũterere thĩinĩ wa mũtũrĩre kana tũikare oro ũguo tũrĩage tũkanyue tũgacoka tũgakua. Aca, twombirwo tũrĩ na gĩtũmi. Na ici nĩ ciugo ciaririo nĩ Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Efeso. Efeso 2:10 amerire atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo twĩkage ciĩko njega iria irutaga wĩra mwega ũrĩa Ngai aharĩrĩirie o mbere nĩ ũndũ witũ nĩguo tũtũũre ciĩkaga. Ngai aratũririkania tũtirĩ mũtino, ithuĩ to kũhanĩka twahanĩkire. Aca, twĩ ũmbi wa moko ma Ngai. Kwanja akagweta moko nĩgetha kũririkania atĩ ndũrĩ ũkiumbwo oro ũguo kĩhapenire na mũtino. Nĩ Ngai ũvaconaga mũtũrĩre waku o mũthenya o mũthenya. Na njoke ngũtare ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ Ngai, mũbango wa Ngai ndwarĩkire rĩrĩa waciarirwo kana rĩrĩa kũmbirio kĩgĩa. Athiaga na mbere kũgũtwarithia o mũthenya o mũthenya. Ngai arakũmba nĩgetha ũtuĩke kĩrĩa akũmbirie ũhane kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa ũragerera. Ũgatũngana na mũndũ Ngai agakũringa mwena ũyũ, ũgatũngana na organization agakũringaringa mwena ũyũ, ũgatemania na relationship igagũtingithia Ngai agakũringaringa hanini. Ngai nĩ gũkũmba arakũmba nĩguo arakwĩra atĩ we wĩ ũmbi wa moko ma Ngai. Ũkandĩkwo handũ ũkarigwo gũkũ naguo kũrutagwo wĩra atĩa. Ngai agagũthondeka. Ngai akoragwo agĩtũmba every day, na Ngai arakũmba nĩgetha ũhingie mũbango ũrĩa akũmbirie ũhingie through the experiences iria ũhĩtũkagĩra, maũndũ marĩa ũhĩtũkagĩra every day. Ũguo maũndũ macio ũragerera, dada yangu na ndugu yangu, matira-take God by surprise. Nĩ Ngai ũrakũmba, nĩ Ngai ũragũthondeka, aratũthondeka thĩinĩ wa Kristo Jesũ, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo twĩkage ciĩko njega. Nĩ kũrĩ maũndũ mega Ngai atũharĩrĩirie twĩkage, ciĩko njega iria irutaga wĩra mwega. Nĩ kũrĩ maũndũ mega Ngai atũharĩrĩirie twĩkage, na mũbango wa Ngai njugaga atĩ Ngai ndaratũnoria nĩgetha tũthĩnje. Aca, mũbango wa Ngai nĩ mwega. Mũbango wa Ngai nĩ tũrĩkĩrĩrie wega, mũbango wa Ngai tũrĩkĩrĩrie twĩna hinya, mũbango wa Ngai nĩ maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre meke atĩa magacĩre. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, Ngai aharĩrĩirie ũndũ ũcio mwega tũraruta o mbere nĩ ũndũ witũ, o mbere nĩguo tũtũũre tũciĩkaga. Ngai aharĩrĩirie maũndũ macio ona tũtarĩ twagĩa ku. O tũrorire Jeremia atĩ ũtanaciarwo nĩndamenyete ũgeka atĩa. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra.
riu tondu no ngakurithia reke nyambie guguthondeka nigetha nguhariririe nigetha ndute kiria ndabangire ugatuika ndiakumbire nigetha ugatuika ta mundu ng'ania ndakumbire nigetha ugatuika we noguo niguo Ngai aratwira ati no araturutira wira riria turahitukira maundu maritu no araturutira wira ona maundu magira no araturutira wira gutire hindi tukoragwo ati Ngai ndari hamwe na ithu agiturutira wira uguo my brother kwina purpose kwina mubango ura accomplish thini wa muturire waku kuhitukira maundu maria urahitukira kinya maria utara-understand. God is at work. Ngai ni araruta wira thini wa muturire waku tondu umbitwo hari na gitumi. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania ithuĩ tũtirĩ andũ a mũtino ithuĩ ndũ atũmbire oro ũguo warĩ na rĩciria rĩega mũno mwathani ũgĩtũma tũgĩ nĩkĩ ngĩhoera my brother na my sister arĩa makĩragwo ũguo makarigwo mwathani mũtũrĩre ũkorwo na gĩtũmi mahe assurance atĩ wamombire hena gĩtũmi na nĩ harĩ ũndũ wendaga magatuĩka a kũhingia. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria reke mwathani tukuone thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa experiences cia o mũthenya kinya andũ arĩa tũinteractaga nao tũkĩmenyaga nama no ũratũmba nĩ ũrorete kũrĩkia wĩra mwega ũrĩa watũmbire nĩgetha tũtuĩke a kũũhingia. Nĩtwagũtia na nĩtwagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku kũnyũmĩrĩria na message ciaku na comment ciaku ona nĩ thank you my sister na my brother nĩguo cia message nĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ we ũmbĩtwo harĩ na gĩtũmi. Ngai akũrathime na agwĩke wega tithia thayũ na asante sana nĩ ũndũ wa time yaku. Thank you. Thank you.